tongi nyange nenda kurora nie kona tangaria nawe tigano aleita menyete indo iria njega niriene tigano aleita menyete indo iria njega niriene. That was Sergeant Mogo. Andire ndakona nenda kurora nie ngona tangaria nawe tigano aleita menyete indo iria njega niriene tigano aleita menyete indo iria njega niriene. Ibuku ria Ngai riugaga Ngai nĩ mũkinyanĩria na nagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ tonie wiki mwĩhia na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ tonie wiki mwĩhia nenda kũroraga niĩ kona tangaria nawe tigano aleita menyete indo iria njega niriene tigano aleita menyete indo iria njega niriene. Apology rajira haboni kabisa kumwena wa muiga wairimondoka rume andu othe totire ndabata nake wiganaga kuria andu othe uria mwendaine na Kamau kionene aica mutoka njohi amitiga wira-ini riu kenyue njohi yaku waremwo wikire gikabu ningi ongera magukua Wairimu ngwire mineane Wairimu niwona ndietarieni Wairimu niwona ndietarieni akirihega reu uza esa karanja akiribona wa kairo rajira halo iko fiti sana sasa jamaa huyo jamani wa wapi utiga kwehoro Wairimu ucio mwanake ndungimwona ono ngegagatia maitho Kamau ndungimwona ringi ona ithatire thiru Wairimu ririo gwitiaga nake ukiururaga kirabu-ini mugituitagiriria njohi mukiarangagia na githungu Wairimu ate gikuyu ndungimenya Wairimu niwona ndietarieni Wairimu niwona ndietarieni. Asante sana mwa Manchester kiribura wa Mountain View bana wa mwana wa Kiaro Zara itakuja bora Manchester John G wa Bagaria present kama issue. Halo njomo shoni moto kama pasi usone mogano moi aka Legend kuma mwana wa Kirenya wa isonge vilivyo mejeshi yako ya live na kushare na kumbuka lazima tufikishe 2 million. Tindurekaga tunywa njohi Wairimu na ndurikire mathithi reka ngwire na munyaka na wahonoka maciarera Wairimu ngwire Kamau ti wa iraiti iwe wa mbere guteo mari uratana thibora tigeiro Uganda no nĩ atigĩirwo kĩheo Wairimu tondũ nĩ atuĩte nyina na ithe Wairimu niwona ndietarieni Wairimu niwona ndietarieni Atipaleshi ite gwatiro ya kianani huyu na mutaka na mudai ole muthigari senior sergeant mwenyewe
aranyita gitata mushinga agakone Murang'a ane jwe ne tagana ate Imurata wa Korea Ike Omuga nyanjo kagira rusinde Omgoko yambe Ngambelia kona mihango ya gwethambia. Alright Niatia ningeka mihango enyume Njokagira ngoko ya mbere athe na ndonge nyuma. Njokagira ngoko ya mbere athe na ndonge nyuma. Yende nayo dakika ni 10. Ye undu uria nie ndeketia kona indo ciothe tutikaigania. Wenda ngari ukenda ndege wona ndege ukenda meri. Undu uria nie ndeketia kona indo ciothe tutikaigania. Wenda ngari ukenda ndege wona ndege ukenda meri. Niatia ningeka mihango enyume. Njokagira ngoko ya mbere nathe na ndonge nyuma. Njokagira ngoko ya mbere nathe na ndonge nyuma. Kidire muno gutwa Sadu ocio ni Terry Onion the haba enda gitogoro Terry is onion ekra itogoro kilo 4 siaga muno kachubai Terry unaweza kuchukua Everyone kweli consider him coward of the county. He never stood a single time to prove he was someone. His mama named him Tommy, but folk jams come sing hero. Something always told me they were reading Tommy strong. He was only 10 years old when Daddy died in prison. So I took care of Tommy, cause he was. I still recall the final one my brother said to Tommy. Son, my life is over, but you was just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. You walk away from troubles if you can. You don't mean you're weak if you turn the other cheek. Son, over old enough to weather, sir. Son, you don't have to fight to be a man. Son, you don't have to fight to be a man. You're the show off. The Quadra back to back. He was only 10 years old when Daddy died in prison. So I took care of Tommy, cause he was my brother's son. I still recall the final one my brother said to Tommy. Son, my life is over, but you has just begun. Promise me, son, to do the things I've done. You walk away from troubles if you can. You don't mean you're weak if you turn the other cheek. Son, hope you're old enough to wield a star. Son, you don't have to fight to be a man. Son, you don't have to fight to be a man. Walero sinetana Biteji neambavi
ngĩmwĩra ruta gĩcũĩ gĩaku thiĩ ũhikio nĩcio mwendaine nake agĩkĩnjokeria niĩ thitĩtie wendo wakwa tiga njukũ cia ngũkũ yaigie matunda ciĩtimega yaremwo gũtua. Thank you. Rĩrĩ itũngũrũ kiro 4 harĩa Kĩirũthi. Twaririe Gĩkũyũ gĩgĩthira ngĩmwarũka na Gĩthũngũ. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before bastard. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, Susie. Ka 14 ye kera uthie nakeo. Ka 14 ye kera uthie nakeo. Etagwo Sergeant Mogothe wĩ mwena wa Murang'a. Wow. Twathiĩ hatĩri na Gordon ĩyo mũndũ itũngũrũ kiro 4 rĩrĩa itũngũrũ na ngima. Ngai ũkaici twakana. Polishi, thank you. Na kuona mũciri wa kũndũ gwĩtwo tiga kũndũ kũu no kũndũ Ngai wakwa. Darling, it's you and me. Darling, it's you and me. Baby, don't worry, baby, don't fret, baby, don't cry. Baby, don't worry, baby, don't fret, baby, don't cry. Life is so hard sometimes, but we can survive. Life is so hard sometimes, but we can survive. We can walk and make it if we try. Baby, don't worry, baby, don't fret, baby, don't cry. Baby, don't worry, baby, don't fret, baby, don't cry. Que mundo que nasce tu cadia very guy. Ay. Who's he upcoming? Unaenda kwa TV direct. Wenye wanasema Sergeant enda kwa TV mikono juu, sema pale kwa TikTok. Life is so hard sometimes, but we can survive. Life is so hard sometimes, but we can survive. We can walk and make it if we try. Baby, don't worry, baby, don't fret, baby, don't cry. Baby, don't worry, baby, don't fret, baby, don't. Ona mulata wako adhamana. Wenye wanasema aenda kwa TV, fire emoji zikuje. Hali ya Facebook page ya Inoro. Fire emoji zikuje, fire emoji. Wekira fire emoji igirine kuga akuje kwa TV. Weka mingi. Sun is fading away, that's the end of the day. As the June rise turns to moonrise, I'll be on my way. Just one kiss that I'll go, don't nice the chance that don't show. As the June rise turns to moonrise, I'll be on my way. Sun is fading away, that's the end of the day. As the June rise turns to moonlight, I'll be on my way. Just one kiss that I'll go, don't nice the chance that don't show. As the June rise turns to moonlight, I'll be on my way. Raf Mago mwedia wanyao. Wethero gasiro ga second hand. Wedamo adodo. Salimia kwa tena sana. Ati bwana atuone mtu wa keyboard.
Hadi tuonyeshe mtu wa keyboard. Ngumone wendo wito na veli vitano ngai nyonaga ngore kaina na nina mona ngagwa nanda nyonaga ngore kaina na nina mona ngagwa nanda. Ekwa sana Emmanuel Shi tuakana. Kwari muthenya wa Juma ndeciririe ndimuhikia ndimutware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari ndimutware gwitũ gĩcagi na mani kamuonanie na ciari. Dakika ni mbili. Namugonanie ndiarĩ kĩndũ namugonanie ndiarĩ kĩndũ mugonanie ndiarĩ kĩndũ namugonanie ndiarĩ kĩndũ tiga no njomo watetaga aigaga tiga ikairetu na mugo witũ no mũnini aigaga tiga ikairetu na mugo witũ no mũnini. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko ũĩ nako ndĩkagucie ngũthiĩ gũkoma ũĩ nako ndĩkaũmbie na manengo ngũthiĩ gũkoma. Namugonanie ndiarĩ kĩndũ namugonanie ndiarĩ kĩndũ tiga no njomo watetaga aigaga tiga ikairetu na mugo witũ no mũnini aigaga tiga ikairetu kamwana gaka no kanini. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko ũĩ nako ndĩkagucie ngũthiĩ gũkoma ũĩ nako ndĩkagucie mami ngũthiĩ gũkoma. Hurira gita nyine hau. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa mũnjethe. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matendaga mohoro tondũ thaa ici nĩ thaa kenda tũthomerwo nĩ Jeff Muga tondũ thaa ici nĩ thaa kenda tũthomerwo nĩ Jeff Muga. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa Jobo toka hapa nĩ thaa kenda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge. Nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia kura mwaka ũmwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte, na nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria a matũũra hamwe na ateti arĩa maramatha iturwa cia ũtongoria. Mbeũ njĩthĩ acio makiuga nĩ mamenyete bata wa gũkorwo na atongoria makinyanĩirie ikĩro. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa waranĩirie na mbeũ njĩthĩ acio. Niĩ ngwĩta mbeũ njĩthĩ handũ harĩa othe Kenya yarũma mathi na mbere kwĩyumĩria. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka na ena gĩbandĩ tũgathura atongoria arĩa twendete na arĩa tũretĩkia atĩ nĩ magacenjia bũrũri witũ na mathondeke rũciũ rwitũ na oho mathondekere mbeũ njĩthĩ mawĩra. Mbeũ njĩthĩ wandi-inĩ itiganĩte ndagũrĩti ya mũhuro ũmũthĩ nĩ meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ manyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Wandi-inĩ ya Ũthirũ Thĩmĩtũ mbeũ njĩthĩ aya makũnyitanĩra na atongoria a matũũra hamwe na arĩa marahũranĩra itĩ ngũrani gũkinyanĩria kĩhoto gĩkĩ kĩao gĩa gĩgatiba
ta bũrũri tũrabatara change wa no nginya tweherie atongoria arĩa maingĩrire ho nĩ ũndũ wa nda ciao tũgĩe atongoria makũhota gũtũthikĩrĩria atongoria makũrora maũndũ ma the common mwananchi. Amarĩtwa ngĩtwo Ngotho wa Kĩmani ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ gĩtũmi gĩa kwĩyumĩria mũthenya ũmũthĩ nĩ kũ-insist mbeũ njĩthĩ tũthiĩ na mbere kwĩyumĩria kuoya kura nĩguo tũkorwo a gũthondeka bũrũri witũ tuthurie atongoria arĩa tũrenda nĩguo tukawa na rũciũ rwega. Kwa majina naitwa Hana Imali na mimi ni mkazi wa hapa Uthiru. Nimeamua leo kujitokeza, tunasema tunapiga kura ili tujue tunaenda wapi, tunaangalia pia mbele, katiba mbele na wenzetu wa Kenya wenzetu. Ni weruteri uria togeirwo ni wakiri Steve Bogwa no ria uramatha gĩtĩ kĩa ũmbunge Dagoretti ya mũhuro agĩteanĩria ũteti wa ciama na kuga mũingĩ nĩguo ũrĩ na ugia wa mũico wa nũ ũkamarũgamĩrĩra itĩ-inĩ ngũrani thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũndũ mũnene mũno ũrĩa tuaga matua nĩ mũingĩ tondũ mũingĩ nĩguo wĩna kura nĩguo decidaga ũgũcagũra mũndũ atĩa na nĩkĩo tũramahoya ona rita rĩrĩ mathũrime andũ arĩa mararũgama tokia matu tondũ menye thaa ingĩ no igue mbathi ĩkiugĩrĩrio nĩ ingĩrwo na andũ angĩ kũrĩa mwĩthĩ matabanga kũrĩha nginya fare angĩ nĩ mĩkora maingĩrire gũpickpocket andũ so nĩkĩo bado no mũhaka ona arĩa maraingĩra abiria ciama cienyewe cimathũrime mũingĩ naguo ũheo kanya ga kũmathũrima nĩgetha ũgĩthiĩ ũikia ballot ndũgoke ningĩ kũinĩrwo karwĩmbo atĩ ikia thuti agaikia kĩ arĩ na mũcio wa tũginotana Inoro FM kuma wadi-inĩ ya Uthiru Rũthimĩto Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ene cia mũgũnda wa Kasarini ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte marĩhi ma ciringi 35,000 iria maretio nĩguo magaĩrwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũcio na maheo taito ciao. Mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 500 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio na nginyagia rĩu gũtirĩ kwamenyekana wega ene mũgũnda ũcio kũnanĩa kũrĩa amemba acio meyumĩrĩtie oro rĩrĩ mũgũnda ũcio ũkoretwo ũkĩgayanio na gwĩkĩrwo itoka njerũ. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩamũrĩkĩte makaya mao. Ene shares makĩria ma 300 arĩa maugaga nĩo ene mũgũnda wa Kasarini ũrĩa ũrĩ Kiambu marenda gũteithio nĩguo magayane mũgũnda wao wa ĩka makĩria ma 500 na maheo title deeds ciao. Yacio cia mbeca nyingĩ tũtangĩciona ithuĩ tondũ we araiga nĩ cia gũthima mũgũnda rĩu cia gũthima mũgũnda rĩ thiũ cie na mbeca tũngĩona tarĩu niĩ wĩrandutaga. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao Simon Ndegwa marakaya nĩ marĩhi ma igũrũ marĩa mararĩhio nĩ mathũrũbĩa arĩa mahetwo wĩra wa gwatũra mũgũnda ũyũ hamwe na marĩhi ma kũruta title deeds cia mũgũnda wao. Kwĩna marĩhi maretio aciari na nĩ marĩhi manene ma title process na stamp duty. Aciari nĩ maremereirwo mbeca ici nĩ nyingĩ. Mũtongoria witũ ũrĩa wĩho rĩ mũgathe ithuĩ twĩ squatters mũgũnda nĩ ũrutĩirwo wĩra nĩ mũndũ ũratũteithia na agatwĩra mũgũnda witũ wĩho na nĩ ikĩrĩte on the cloud pati marĩhi nĩmo maratũremerera. Rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre na kũmateithia kũgayana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa maugaga matigĩirwo nĩ mũthũngũ ũrĩa marutagĩra wĩra wa kahũa na mahurũkio thabarĩ ciao cia gwetha ũikaro wao. Kana magĩtũrĩhĩre narĩ tũkĩnyite handũ wa gwaka niĩ ndatara ũrĩa athĩndĩkĩte nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio kuma hĩndĩ ĩyo kuma hĩndĩ ya Kenyatta nĩgetha twaneo mũgũnda no nĩ taito icio mbeca icio tũrerwo tũkũruta rĩ no ũcoke woyo na taito ĩyo ĩ ũgĩtware bengi ũgĩkwambĩrwo mbeca ĩ nĩgetha ũhote kũrĩha kĩ ũhote kũrĩha kĩ ũrenda. Koguo thirikari ĩtwĩcirie ũrĩa ĩngĩtũteithia tũheo mũgũnda ũyũ onokorwo tũgwaka nyũmba cia tũthũnũ twake tũthũnũ tũu tũtige gũkombora. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio iria itĩmĩire magoti-inĩ makĩenda gũteithũranwo rĩu makĩenda ministry ya mĩgũnda kũingĩrĩra nĩguo kũnina macira marĩa makoretwo kuo na magayanio mũgũnda wao na kĩhoto kĩao kĩoneke. Tũnengerwo mũgũnda witũ na kĩhoto na tũneo wĩ wothe tũneo na hau thutha no gothe na cira menaguo meherie cira igoti-inĩ ũguo maigire. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe Jomo wa Nyathira Inoro FM kuihũria arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ ati ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra
rĩu gĩrai maratathi manyu ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ andoria matũhũhũ ndĩratuhũkire ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi njĩtagwo Bio wa Wambui mwanake wa cũcũ mũmbũi wa Mbarĩ Thũmbĩ na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Jomo wa Nyathira Muregakirwo ndarega tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo nĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Nĩ ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints mũgongo ona kana arthritis nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na oho heo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa hũra thimũ 0722 150 620 St Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ hithũrĩtie ũhĩmbĩria wa mũtaratara wa gũciarithia hinya wa kũhũthĩka kũhĩtũkĩra mũtaratara wa nuclear nĩguo kĩhonia gĩa kũigithia harĩ mũtaratara wa hinya wa kũhũthĩka wa ihinda iraya ũndũ ũrĩa ũkũnyihia thogora wa thitima na gũtigĩrĩra kũrĩ na hinya wa kũhũthĩka wa kwĩhokwo mahinda marĩ mothe. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte mũigana wa hinya wa thitima ũrĩa ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũnini gũkĩra ũrĩa ũkoragwo wendekithĩtio ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri na ũguo harĩ bata wa gũthundũra njĩra njerũ cia kuongerera hinya ũyũ na nĩguo ona kũhũra njeki ikĩro cia wonjoria bũrũri-inĩ. 4.5 million households in Kenya still do not have electricity. We are consuming 124 kilowatt hours, whereas the world per capita consumption of power is about 3,700 kilowatt hours. For us to become a first world country, we have to bring on board a lot of energy, and one of the key sources of energy that we are looking on to bringing on board is the nuclear power. Augĩte hinya wa kũhũthĩka wa nuclear ũgũtigĩrĩra bũrũri nĩ waciarithia hinya wa kũhũthĩka wa thogora mũbacĩrĩre na wa kwĩhokeka na ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ gĩtugĩ gĩa kũgacĩrithia ona gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgacĩru wa iganda hamwe na ũthii wa na mbere ũngĩ na ũrĩa wĩhokaga hinya wa kũhũthĩka. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ ĩrambĩka mathukuru 10 ma mathomo ma ngirigaca guothe bũrũri-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ marĩamũkagĩra mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ngirigaca Paul Rono augĩte nĩ ikinya rĩkũhũra njeki ũkinyanĩria wa ũtonga wa irio. Bas, thank you. Kwa hita na oro kidogo. Jeff. Hey, Jomo. Jeff. Wa. Aha. Jeff Munga. Goni. Ni ndĩrakũigua ndũranjigua. Aya, ucinde kegega rĩu. Kegega? Ukĩrĩ okuo? Ndiri na ũru. Ndiri na ũru. Esabi ya njĩra atĩrĩrĩ. Aigua ta maihũrĩra ng'andu. Kwa hitana oro kidogo. No wĩkũra production nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake? I think nĩ Morini wĩkũ production. Ũguo rĩa bati gũkora kũhete kanyamũ kegega. Yes. Tũkũrora nyamũ icio. Ika kagira igua keithani nĩ rũcinĩ rwaku ruhana atĩa? Ndarigwo rĩu ningĩ kagũkĩire. Rĩu ngũcika makandũ a rũraya nĩyo marokĩra thaa ici. Atira problem. Tũgũcakacaka hau.
ketuthi na mbere na tabarĩra ya kũihũria tũgaicoka mũhera nĩ tũkũrora maũndũ megiĩ ngorono ithaa rĩrĩ tũkorwo tũkĩigĩrĩra. Asante. Thank you so much. Asante sana, tũgĩthiĩte oro wega ithaa ritũ rĩa kerĩ rĩa kũihũria nĩrĩo rĩrĩ. Tunasonga na hadi demati twĩna mũndũ ũgĩtwo Sergeant Mugo no tena muthenya wa umuthi. Thank you. Agacokia ngatho muthu tukwite turugamirĩirwo nĩ masoja all the soldiers. Asante sana. Mũndũ wetu Kihama Nyundo, asante sana na kuona pale Kandara. Mwena wa Gararia na kuona sana na ale othe makiri mitambo-inĩ. Thank you so much. Ngatho cia mwanya. Tuingire direct. Agithio ni Nyundo Kihama. Nyundo Kihama. Kwanyu ni Murang'a? Itu ni Murang'a. Ehe. Mundu gitwa Nyundo ni wa Gararia ward. Kire hothe. Eni. Akina matanya make mwena ucio. Kwa gitutariria mahinda makinyanira. Ena magoodies. Haya basi tusonge nayo mpaka mwisho. Twende basi. Asante wega mejeshi yako ya live. Thank you. Atago Sergeant Mugo de kumena wa Murang'a County. Tuyihorera guko. Anye babu wake. Asante wega idadi tuli kenda ketukendeka ni 14. Asante wega. Wale wakwa na niĩ nĩndakwendete ona korwo wendo ndoga amirima na mamponde nindenjoaga raifu twĩ nawe ndatũraga ngũinaga ta rwĩmbo warĩ top 10. Wale wakwa na niĩ nĩndakwendete ona korwo wendo ndoga amirima na mamponde nindenjoaga raifu twĩ nawe ndatũraga ngũinaga ta rwĩmbo warĩ top 10. Wendo wito wale vanjini oiye wanyendete ona niĩ ngakwenda gũtiarĩ nonge ngoro-inĩ wa ũkompea nawe. Wendo wito wale vanjini oiye wanyendete ona niĩ ngakwenda gũtiarĩ nonge ngoro-inĩ wa ũkompea nawe. Wagia reke ngũnĩre mũnyendi ona wĩigue ũrĩa arĩ ũgakenaga gĩtũmi niĩ nĩngwendete mũnyendi kwĩrire rĩa yeragwo ndĩtumaga njĩkaga ithabu rĩaku ngoro-inĩ kona nawe ũhĩtũkĩte nĩ wahutirie harĩa itarĩ ndahutio. Njĩkaga ithabu rĩaku ngoro-inĩ kona nawe ũhĩtũkĩte nĩ wahutirie harĩa itarĩ ndahutio. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ twendane tarĩrĩ arĩa rĩho rĩa cũcũ na guka. Wendo nĩgũkaũkaga mũnyendi na ndũkũraine kwangĩa na gũitonga ũnyite ũndũ kwa ũndũ mwendwa kũrĩ wendo wakĩmerera na gĩthũngũ nĩguo twĩtaga true love. Ũnyite ũndũ kwa ũndũ mwendwa kũrĩ wendo wakĩmerera na gĩthũngũ nĩguo twĩtaga true love. Tigo gũte ngũrani njĩtĩkĩria ngwĩta maitũ nĩnjwenda gũtogwo ndũngĩenda kũnyona rĩngĩ no nĩnjũĩ nĩũĩ nĩnyendete kana gaku
Yo ruoro wendo tiga kondito elia ne Angelina ndiga nena kainga ndagaku ate noko kairetu ishinge ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩkũhitha maitu ĩnokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga nĩwahĩtirie maitũ ndĩkũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra ngĩmoete nyina kũraya ũkĩmenyaga wega ndangĩra arũme othe ndakorwo itamonete njĩra niĩ ngainũkia kĩ nĩwanjĩrire ndiga nena kainga ndagaku atĩ noko kairĩtu icingi ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩkũhitha ĩnokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga nokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga Sasa ona huyo iteleze nĩnyendete gaceri na ndingĩkũhitha maitũ we nĩwendete ici no harĩa rĩkana gaku nĩ kũrĩa kũrĩo na nĩ kũrĩa kũrĩithia ndakorwo itamonete njĩra niĩ ngainũkia kĩ nĩwanjĩrire ndiga nena kainga ndagaku atĩ noko kairĩtu icingi ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga nokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga sikia backup unampata backup unampata huko asante wega noe mtu wa keyboard mdogeto Dr. Kamau anataraji la jogo leo ni birthday yangu. Happy birthday brother, happy birthday brother. Bashi ko wapi wahĩtirie maitũ nĩkũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra ngĩmoya tĩ nyina kũraya ũkĩmenyaga wega ndangĩrema arũme othe ndakorwo itamonete njĩra niĩ ngainũkia kĩ nĩwanjĩrire ndiga nena kainga ndagaku atĩ noko kairĩtu icingi ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩkũhitha maitũ ĩnokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga nĩwanjĩrire ndiga nena kainga ndagaku atĩ noko kairĩtu icingi ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru nokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga nokorwo nĩ mahĩtia makũmũ ndakabanga asante wega reke nkũinĩra rwĩmbo ngerekano ya wendo nĩyo ĩtũmbanĩrĩirie kũraya nĩyo ninĩire kĩeha na gĩcambio gĩa itũũra ngatuĩka mũndũ nĩwe kũndua mũndũ wendo waku nĩ mwega ndingĩũiganania na ũngĩ baby ũĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩũiganania na ũngĩ baby ũĩmbagĩria ngahorera asante wega nĩnjoe arĩ na andũ maiguaga kĩũndũ matona mahĩmbanĩire nĩ wendo reke maiguage ũguo nĩ wakuma tũnahĩa na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩiganania na ũngĩ baby ũĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩiganania na ũngĩ baby ũĩmbagĩria ngahorera asante wega dakika ni 21 ambazo zimepitisha saa 9 nĩnjoe arĩ na andũ maiguaga kĩũndũ matona tũhĩmbanĩire nĩ wendo reke maiguage ũguo nĩ watũnahĩa na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩiganania na ũngĩ baby ũhĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩiganania na ũngĩ baby ũhĩmbagĩria ngahorera
reka ngoinĩra kana gakwa nĩyo wehaga hinya ndanerirĩire indo nyingĩ iria itoĩkana nĩ ngona ona macio mothe maga rĩaku nĩrĩahingire ũkagũkanyita guoko ngera ũkagũkanyita guoko ngera Ngai wakwa thengiũ ũnyonaga ũgakena karigo ngũkũheki ndakũnyita ũkahorera moko-inĩ ta kamũraika we nawe ũtakandiga ona ũngĩthiĩ na ndege na gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkana gakwa. Thank you so much. Dani Kare barajera osio newe Sergeant Mogo newe mawe akashimwa waya Mwangi. Thank you so much kumahona mahuruma John Stage John Saga aya murogeto jiguaga uromono rĩrĩa ngonokerera rĩrĩa gũturwo nĩ andũ kana rĩngĩ wĩ mũrwaru tondũ wĩ thakame yakwa ngoria Ngai akuonie akweherie mĩnyamaro ona mĩtangĩko yake akweherie mĩnyamaro ona mĩtangĩko ya thĩ onaga ũgakena karigo ngũkũheki ndakũnyita ũkahorera moko-inĩ ta kamũraika we nawe ũtakandiga ona ũngĩthiĩ na ndege na gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkana gakwa we nawe ũtakandiga ona ũngĩthiĩ na ndege na gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkana gakwa. Aya hau ni hoa mbura kutoje sintahika ajaje mo mamake Jelena sadimika tena sana ndingĩenda tũre na thĩna tondũ we nĩwe Ngai ndingĩenda tũre na thĩna nokorwo ti niĩ Ngai nĩkĩo njũkagĩra tene ngagũtiga ngathiĩ wĩra ngĩcoka ngoka hwaĩ-inĩ na ngoka ndĩ mũnogu nĩngwendete kana gakwa nĩkĩo niĩ njethaga mbeca nĩngwendete kana gakwa nĩkĩo niĩ njethaga mbeca ũnyonaga ũgakena ngũkũheki ndakũnyita ũkahorera moko-inĩ ta kamũraika we nawe ũtakandiga ona ũngĩthiĩ na ndege na gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkanaga waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ ongera tũmĩtugo twaku ti twega waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ ongera tũmĩtugo twaku ti twega nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo sikia backup sikia jamaa backup jamaneni ninjũĩ kũna ingĩ kũna mananagia tũcukia tũngĩtigana atĩa ninjũĩ kwĩna ingĩ kũna mananagia tũcukia acio moragia tũngĩtigana atĩa nĩ ũndũ wa wĩiru nĩ ũndũ wa wĩiru mũrei wa Njuko akwendete ona mũromo no ngoro-inĩ ndarĩ handũ akũigĩte mũrei wa Njuko akwendete ona mũromo no ngoro-inĩ ndarĩ handũ akũigĩte nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo mũrei wa Njuko akwendete ona mũromo no ngoro-inĩ ndarĩ handũ akũigĩte mũrei wa Njuko akwendete ona mũromo no ngoro-inĩ ndarĩ handũ akũigĩte nĩ ũndũ wa wĩiru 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 igũtirĩ haraga andũ aitũ kũnanarĩtio to ĩrĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ gũtirĩ haraga andũ aitũ kũnanarĩtio to ĩrĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ
Indera inande mohoro oyaratae anke makaigayaro nie kuago naroanio indera inande mohoro oyaratae anke makaigayaro nie kuago naroanio ye wanarona narumenya oyaratae otire kaya gando itukonetare nume indera inande mohoro oyaratae anke makaigayaro nie kuago naroanio Yengoria he muthenya goka oyaratae wito itora kogeiria kana nonjiciyo impure gutura yuraga awiri athaine ikuria mae maingi ire thenyo mweturere nyomo oyo ni undu maketi andu ando twaruma imona wa university ni tanimboi uyu ni undu maketi andu ando twaruma ye muthigari mugimara urangita uyu ni undu maketi andu ando twaruma wamona wa university ni tanimboi uyu ni undu maketi andu ando twaruma ye muthigari mugimara urangita 1 2 3 kamata inda thank you asante sana tuitewe gatha ici tube tuguthuke kuria thoko uthocio tigire thini wa kindu gwitwo metha ya mohoro amathako tuguthuke na mugundu gwitwo mugure wa Karuiru Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Utonga wa kingirigaca thirikari-ini cia matura ni urakurire na kurugamira gicunji kia 23.7 mwaka-ini wa kigina wa 2025-2026. Uhu ni kuringana na muikariri giti wa kanjo ya magavana Ahmed Abdullahi. Augite sekta iyo irakurire kuma na mitaratara miingi na iria ya kugacirithia ruhonge ruu na iria yarirwo ni thirikari icio cia matura. Dear Kenyans, in the agriculture and livestock sector, according to the Economic Survey 2026, the sector's contribution to gross domestic product GDP increased from 24.5 in 2024 to 23, increased from 22.4 in 2024 to 23.2 in 2025. While the value of agricultural output rose from Kenya shillings 3.64 trillion to Kenya shillings 4.07 trillion. Agriculture, as you all know, is a fully devolved function. Through consistent investments by every county government, growth was driven by strong performance across several agricultural value chains, although some subsectors continue to face structural challenges. Na sekta ya kahua ari ni imwe ya iria iragacirire na njira nene ikiandikithia maumirira mega. Agriculture retained its position as Kenya's leading agricultural export, generating 216.5 billion in earnings, up from 203.6 billion in 2024. Coffee recorded remarkable growth, with export earnings increasing from cash shillings 38.4 billion, shillings 52.1 billion, due to favorable global prices. Tea remained one of Kenya's largest foreign exchange earners, contributing 187.1 billion, despite lower production volumes. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari ni iranire ni irahimbiria ucenjia wa mahinda ma kiriu na ikorwo ikihimbiria ona mitaratara ingi ya guciarithia hinya mweru wa kuhuthika. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa uthuthuria na uthunduri niwe Shaukat Abdulrazak augite mitaratara iyo ni guteithiriria hari kugacirithia sekta itiganite. Shaukat akiuga thirikari iraigithia hari utaramu wa kiriu kuhitukira mathomo ma university-ini na kurutithania wira na honge cia kimabũrũri na iria ona igukinyaniria hinya wa kuhuthika wa muthemba wa nuclear, akirira a Kenya mitaratara ya kiugitiri hari kuhimbiria hinya ucio wa kuhuthika ni yarirwo kuigana.
The beauty of nuclear is evolving very fast, and the technology now is moving to small modular reactors, whereby it's going to be more efficient, more affordable, and more safe and secure as well. We must be able to build a critical mass. We've been sending Kenyans abroad for training, but now we are developing our own capacity in the country. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie hwaini uyu metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro. Akiuma gikeno na andu hiunyararisha thukuru wa iritu wa St Joseph's Girls Kitale Makenanio Joga kuhotana gikombe kiao kia mbere bitikenisha mathukuru ma secondary gabira-ini ka maguru ndagika nini thiru mwena wa Thika ari thutha wa gutoria Nyakach Girls na mikwanjo mugwanja gwetandatu ya penalty. Ngucanio ino ndagika-ini cia referee irekereire bao imwe kwa imwe mwena wa arume Chesa Miss Boys kuma Western nao nio mahota gikombe kia muthako wa volleyball Manura Chepsait ya Rift Valley na set 3 kwa imwe hau gabere thukuru wa Kesogona nio makuire gikombe mwena wa Nyarari na ni thutha wao kwadura Soweto secondary na set 3 gwa gifugo thini wa ikereka aria final. Nao Muitoti makua ngoga ya ruthuku marikia mari namba 3 thutha wa kunyararithia Njorua a muthako uyu kuma ikamba-ini kwa Ndanze mamariga na seti 3 kwa 1. Na turio bitikaini cia mathukuru matamu ya keri mage bururi thukuru timu ya thukuru wa Kinari Girls ya muthako wa gonya athaki mugwanja oro mwena nio ahotani abitika cia mathukuru maya mage bururi mwaka uyu Kinari maratoririe nyarari cia thukuru wa Kimombo na point 19 kwa mugwanja muthenya wa ira. Iritu ya kuma Kinari kaunti-ini ya Kiambu maratindikania na aruna ao kuma Kimombo na gutigirira ni matetera uhotani wao wa mwaka muthiru uria mahotanire mari kaunti-ini ya Githii. Rita ria mbere Kinari rungu rwa coach Bush na murutani Jerry maranorire Kimombo na pointi 19 kwa mugwanja gutigirira ni magata tigiti wa bitika cia mathukuru ma Africa ya irathiro mweri ukite. Wazi wazi Kinari gwa kaida riu mathiete na mbere gucangararithia bendera ya gicigo gia gatagati ga bururi muthako-ini uyu wa rugby iria athaki mugwanja nio 7s kana 15s iria ithakagwo ni athaki 15 oro mwena. Namo mashabiki makagi bururi-ini turiganitie Woganda mathiete na mbere gucakaya gikuo kia muthaki David Owori uria uratharikirwo ni mikora na kumuhura nginyagia gukua. Owori wokorwo miaka 27 arereka gutharikirwo ni aici aria marendaga kumutunya thimu na indo ingi iria arari nacio indi ararega nacio na gucungiriria kuhurwo kiudutho hakuhi na mucii gwake mwena wa Kampala bururi-ini uyu wa Uganda hamwe na irafu iria anathakira gikiro-ini kia right back na midfield ni Sports Club Villa aria manahotana gikombe kia ligi ya Uganda maria maita maria maingi muno makiria noho anatungata na timu ya bururi uyu ya Uganda anio mananagio Uganda Cranes. Arohuruka uhoro aja wa bururi thuguri oro yothe kirabu-ini kia Arsenal iratabanio thiini wa division yogori na thama wa athaki irongoreirie kuhotana na kumatha ikombe itiganite kimera kieru kia mwaka wa 2026 2027. Coach Mikel Arteta akiuga maratanya kuinikiriria kumugucia Bruno Guimaraes akuma Newcastle kiumia giki oriri maguthitwo igutha ria mu Brazil Vinicius Junior kugia na miario ironekana guciara maciaro na kirabu giake kia Real Madrid. Uyu ni Arteta. We know half of the squad is still not with us. We had 4 players joining 3 days ago, so we know the context, but that's what we have, and we have to maximize every day that we are with them. We put a lot of work into them the last 10 days. Back to London now, we're going to have 2 games at home before we play the Community Shield, so yeah, ready for that. But if Bruno is added to the mix, how much of a boost would that be? I'm not going to talk about any players that are not Arsenal players. Arteta araririe thutha wa the Gunners kwanirwo na bao 3 kwa mwene Real Betis abetikaine ya kiurata ya gwithima hinya kana pre-season. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie jitha the Super League mugure wa Karuiro riu gutige na shabiki the sport.
Shabiki Sport. Mimi kama Maloba FC Leopards nilisema asubuhi, may the best team win. Na mmeona the best team ni Gor Mahia, wamepiga Al Ahly kwa penalty. Kama kawaida mnajua penalty inaanga mwenyewe. Penalty ni penalty, whether uko chini ama uko juu, penalty you can win. So congratulations Kogalo, our Kenyan brothers. We are happy for you. Mimi kama fan wa FC Leopards, leo nimeweka chuki na banta kando. I'm here to tell you congratulations, and then hiyo finali mupige watu mchukue kikombe. Mlete home. Unajua mmekaa for 40 years. Mjabeba hiki kikombe. So muende mchukue hiyo kikombe, mlete home. At least hata mimi ndakuja mnipatie nishike kidogo to celebrate nayo. Anyway, congratulations Kogalo, on to the finals. Hiyo final ndio nataka muwin sasa. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Inooro FM. Muikarania na kimbandari gagone maithori na tuihenagio ne gicicio nenie nguthie gukea ngaigua mugongo keke nenie wakea ingora maitho ngona no ndimu nenie nguthie gukera ngaigua mugongo keke nenie wakea ingoria maitho ngona no ndimu mucera na mumo gikuyu igiria tene mwetekeri nake muikarania na kimbandani agone maithori ndatuire henagio ne gicicio akio hindi gakura umothe ni ndetekio kurundura gaundi ndatuire henagio ne gicicio akio hindi gakura umothe wakio ine ndetekio nie ni mukuru ni nguthie gukira ngaigua mugongo keke ni wakio ingura maitho ngona no ndimu ni nguthie gukira ngaigua mugongo keke ni wakio inguria maitho ngona no ndimu wakio inda thono na gahendere kaheni atanyama umothe ngima ya murara ndihotaga kwenyura magego mari na riri mothe ni magire na gutu umothe ni ndetekio kurundura gaundi magego mari mairia mothe ni magire na gutu umothe ni ndetekio kurundura gaundi ni nguthie gukira ngaigua mugongo keke ni wakio inguria maitho ngona no ndimu ni nguthie gukira ngaigua mugongo keke ni wakio inguria maitho ngona no ndimu kuma Murang'a nginya Saganda nie ndokaga maguru umothe wakio iguthie mbabu no taguthie India ndingiacemanirie na kairetu na twage kwaraniria umothe ngimona ndiehuguraga ndituragia thithi ndingiacemanirie na kairetu na twage kwaraniria umothe ngimona ndiehuguraga ndituragia thithi ni nguthie gukira ngaigua mugongo keke ni wakio inguria maitho ngona no ndimu ni nguthie gukira ngaigua mugongo keke ni wakio inguria maitho ngona no ndimu kuma Murang'a nginya Saganda nie ndokaga maguru umothe wakio iguthie mbabu no taguthie India ndingiacemanirie na kairetu na twage kwaraniria umothe ngimona ndiehuguraga ndituragia thithi ndingiacemanirie na kairetu na twage kwaraniria
umothingi mona ndieguraga ndituragia thithi nindi nguthie gukira ngaigua mugongo keke nindi wakio ingo ria maitho ngona no ndimu nindi nguthie gukira ngaigua mugongo keke nindi wakio ingo ria maitho ngona no ndimu Chico ndaigorenge ngorikania ndarie ireko citũ ndaigorenge ngoririkania ndarie ireko citũ nĩ kũrera niĩ ndĩrarera ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndarĩ kana taita kana ngĩtawe ndarie ina ti horo kona taita kono ngitawe ndarie ina ti horo tumagego twaku twiria ndarie na ti tuoneki tumagego twaku twiria ndarie na ti tuoneki nĩ kũrera niĩ ndĩrarera ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndarĩ kona taita kono ngĩtawe ndarie ĩna ti ũhoro gĩkora wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire korea wekaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire o hĩndĩ ĩrĩa ũmũtiganĩirie noguo nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa o hĩndĩ ĩrĩa ũmũtiganĩirie noguo nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga gatavia taina ngĩthiĩ ngĩaragĩria nĩkĩo ngonda thũkirio nĩ mwendo wakwa mũmbi kwao nĩ Nyĩrĩ mũirĩtu mũraihu endonyicia makai mũrũngarũ ta itimũ nĩ kũmbo wega nĩ Ngai atarĩ na ihenya gĩtũ kĩenda na kenda twarĩte wĩininyire ngĩra nyinda wĩini wakwa mũmbi kũigua ngĩina gĩkaya ngĩmũrora ngĩmunera ritho kona ũguo ngĩringĩka toyo wa theco na kayũ ngĩgwa thĩ mũta mũramba ma nĩ wendo gĩtũ kĩenda na kenda twarĩte wĩininyire ngĩra nyinda wĩini wakwa mũmbi kũigua ngĩina gĩkaya ngĩmũrora ngĩmunera ritho kona ũguo ngĩringĩka toyo wa theco na kayũ ngĩgwa thĩ mũta mũramba ma nĩ wendo arũme meindo atĩ nderĩtwo ndigane na mũmbie mũgũnda na ngarũrithĩrio taitũ nĩ ũrĩa hana itonga ciarĩ au ciathigagĩria itĩ ciugaga ciarĩmire tene cio atirĩaga maciaro ũrora itonga ciarĩ au ciathigagĩria itĩ ciugaga ciarĩmire tene cio atirĩaga maciaro ngĩmũrora na arũme meindo atĩ nderĩtwo ndigane na mũmbie mũgũnda na ngarũrithĩrio taitũ nĩ ũrĩa hana na arũme meindo atĩ nderĩtwo ndigane na mũmbie mũgũnda na ngarũrithĩrio taitũ nĩ ũrĩa hana
itonga ciarĩ au ciathigagĩria itĩ ciugaga ciarĩ mira tene cio atĩrĩago maciaro kĩmũrora gĩmũmbie wewe ni wangu gĩmũmbie wewe ni wangu gĩmũmbie wewe ni wangu. Andũ othe okanie mwekenage keno kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka ndire mũka ndire maitũ nĩ arata manjiarire na magĩkwa ĩwe arata gĩtigo na cũcũ witũ wagakunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wakunga kunga jojo wagakunga vile wake ni munene niĩ ngamũrĩha nake. Ye mũirĩtu ũyũ Vande randa otuĩke mũtumia wakwa tũikaranie cũcũ anyitwo nĩ yoruwe ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thuyanie ũkamũruta na nĩ ndona ciringi ĩmwe ithuĩ tũkagayana Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wakunga kunga cũcũ wagakunga vile waku nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wakunga kunga cũcũ wagakunga vile wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Ye mũirĩtu ũyũ vande randa ũtuĩke mũtumia wakwa tũikaranie cũcũ anyitwo nĩ kĩeha ũkamũruta cũcũ arĩmwo nĩ thuya ũkamũruta na nĩ ndona ciringi ĩmwe ithuĩ tũkagayana. Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wakunga kunga cũcũ wagakunga vile wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga vile wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Hĩndĩ ya mbere ndakona mwena ndakondire mũno na Kenya nĩ anaciĩka nĩ ũnyenda ithe okĩrĩ itiũge kĩrarũa rwa ng'ondu Ngai mwega nĩ ahingũrire maitho githĩ kũna mũno nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩra kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wateraga ũnyenda mũno ta ũkĩka thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta maco na yembe kũrĩa ngĩwendete ta maco na yembe. Hĩndĩ ĩrĩa kũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme nacio ciana irĩgwacũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo maitho make matienjereri na wathe ũrĩa agĩrwo thĩna wetere githĩ kũna mũno nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjeraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta maco na yembe kũrĩa ngĩwendete ta maco na yembe.
wambate kana ikuruke mwenda musi noko kwega na mkonsamira mpenzi ni mtumwa tukondeogeretie muno na sheria kuraherithia mareketia wero kama cokia wanu urira githeko na mondone woe ni indawa ndiagiro kindira muko tanjugu karanga wanjeraga onyanda muno taukika na thabibu kuria ngivendete tamasho na yembe. Alright. Kuria ngivendete tamasho na yembe. And 1 2 3 kamata eda basa. Thank you so much. Asante sana tu ina mudo ogwito Sergeant Mugo. Yes. Anapeleka vizuri. Thank you. Anavegia ukoro ati kura live ni kuleta problem ro kidogo. No ni tukunyera tugwika. Sawa sawa? Tukuiga. No bere daya, tabetumenya mara Jeff Munga. Mena mudo ogwito Sam Juguna maratwarereria. Mohoro-ini maitu idhaa kihada. Alright, Kajo ya magavana. Kajo ya magavana kuga ruhoge rwogima wa mwiri ni rugacirite rungu rwa thirikari cia matura. Arigitani agikiro kia nas gukinyiriria matigucoka wira nginyagia mabataro mao mahingio. Na Beũ Njĩthĩ na muthite na mbere na kwiyandikithia ta aikia a kura mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite. Macino mage maige mundu ugitwo Sam Njuguna neguka nigetha tuthomere. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtamborũkĩria ithaa rĩhanda. Basi mũtũgũthokĩmirwo nĩ Sam Njuguna ndagĩka oro mũgwanja ciũkĩte. Basi ndĩrenda gũkũhe kanya brother mũndũ ũgĩtwo Sergeant ũgeithĩrie andũ erĩ coke na ndagĩka ithathatũ cioka ũthiĩte nayo. Thank you. Inoro FM uyu ni Sergeant Mugo nyambe ngugeithia na ngucokeria ngatho ni gutwara na ithuĩ na tukwĩra ni tukwendete. Aya wambere ngugeithia ni my mom na my dad mekure Murang'a mageithike. My bro, my sis wote wasalimike mahali wako na mbarikiwe sana. Hena jeshi kudumite tago ya Wakikuyu 6 kana Kapenkure 6 wasalimike na Karemaine FC wote wasalimike. Asante sana. Yes. Thank you mundu gutwo Sergeant Mugo no tugwetha kanya muthenya ungi nacio giothe makudumite wasalimike wote. Thank you my brother. Niju no tugwetha kanya muthenya ungi we ni bishti yangu na tutatafutana si ndio? Kabisa. Tena mujeshi hawa wako ndu gwitwo wanyama wa keyboard no gutukuthagira backup. Kinara Ketukumenye. Hello. Ndiye jitawa jo pianist kana kinara. Niĩ na niĩ nyina na ngaura kinanda ngĩgeithia andũ erĩ ngeithie timu yakwa ya kũrĩa Gulf ĩtongoretio nĩ Big Sister na Zippy Kimsi na Kasendi Kamam. Asante. Yeah. Asante tukukuona kwa mundu gwitwo Sergeant. Ni TikTok wothe ni Sergeant Mugo kila mahali Sergeant Mugo na namba yangu ya kazi ni 0729 710 339. Basi nyimbo ciaku ni winete? Ni ciandikitwo no we are in progress of recording. All the best my brother. Thank you. Wana wa record ni gakodo wa mbere gucigirira kuko. Thank you. Na dakika ithano cia gukorwo ukiganithia na muthikiriria. Dakika 5 tupige mpaka climax. Thank you. Basi rucio ni muthenya tu hana kaire tugakenia kire muthenya wa Friday weekend starter. Bye bye and bye bye for now. Thie kwa bedu. Twende kazi ni gogo hiyo. Ikae mwendo wa gũita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna handwa na ciana citũ nĩ thĩna waku wĩna wakwa na ciana mwendo reke ngũthũkũme ningĩ ambinja ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika ambinja ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika.
tiga kurira mwendo andu gatume ciana irire kiria nkwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega iyo niyo cira ya mutumia wa mugo ningi ampicha tikondo koraya iria guku Afrika ampicha itikondo konene iria guku Afrika mutumia wa Sergeant Mugo ne kigua ndana gaithie mitambo inde Rago Sergeant Mugo na ngeto senior Sergeant Bayeye Team Shwa wako na area Aremo Mukurino Jogona Rimo official Ayaka goto twalithia tiga kurira mwendo andu gatume ciana irire kiria nkwenda ni umenyerere ciana o hamwe namwe mwene mitugo miega iyo niyo cira ya mutumia wene ningi ampicha tikondo koraya iria guku Afrika ampicha tikondo konene iria guku Afrika ampicha tikondo konene iria guku Afrika show yagira matokerekereria oh ya Sam Jogona kana thome mohoro hwaini Jogona Rimo official in the house Sam Jogona kane Jeff Mungare Gakunyita wega ta cokero ngoroiga kana nĩ mũcumarĩ waku mũhĩtũkĩte kana nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karegaga irio nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku bebaga children niĩ mũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania gũtua amũrata nawe ũkandua matirio Waka mũciĩ waku nĩ ũnguaga wana kwatha mana kwatha ũgũrĩ indo cia kũina no tũinagira gũkũ rĩ officially no wa promote wĩ mũini no ehera digital 1 2 3 kamata asante wega thank you asante sana thank you muno mijeshia mia thank you nashukuru tena sana thank you mwisho kamuranga mukinyire farafara gatagati nimo mukinyire farafara gatagati gari yoka mukora nimo Jogona Wairimu hi Njomo you well I'm okay how are you I'm also well negwa munoke wetu egwitwo sergeant dona nyita gitata kidu yetu bavitora oneho tajirogi jirogi ridavi etagwo mutore ni mutore Eule yes nemwekaga ne mwatuinira wega oneho ndio tioka nigetha ndio haramiri wa riri uria wetagwo wa murigitani health birthday twari horo wake umuthe twari horo wa riri kindu gitagwo gum diseases ni kini ene mĩrimũ yake ni na nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ niĩ ona ndĩkinyĩte rĩ bado no nungaga tũmagego ona i nĩ kani nĩ kani tũmathĩna tũhutainio guo etagwo irongo makungu abana etagwo Dr. Peter Irongo from wake gwĩtagwo atĩrĩrĩ Shine Dental Clinic nĩkuo thibitarĩ ũrĩa akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo area Jogoo Road tũgũkorwo twĩ nake hwainĩ ũyũ nĩ tũgũtenderia icio andũ nĩ ngũmwetha nĩ mũthuri mwega no he's fantastic ũcio ndanukĩte kĩruma ihiga rĩa toci atirakira rĩrĩ ũcio rĩ ti dentist ona ũcio nĩ arĩa metagwo dental surgeons rĩu ũcio nĩ mũhĩtũku ha dentist rĩ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa rĩu ũngĩona na nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe rĩu ũyũ rĩ no muone nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe na ningĩ kĩrĩa kĩambatĩte nginya sinuses nĩ sinus oneho nĩcio ihũmũkaga rĩrĩ gũkũ thĩ wa maitho he kũndũ gwĩkawĩtĩ ĩtagwo sinus kwĩ mahĩndĩ marĩa ndona gabũri
uguo ugato mahindi to hetukanite gutae maratathi one ageca magoge gakaria one hu ndiko Cyrus na ndigothie handu njuke ndorwo Cyrus ucio ndi thaa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Kanjũ ya magavana yugĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgacĩrĩte rungu rwa thirikari cia matũra arigitani a gĩkĩro kĩa NAS gũkinyĩrĩria matigũcoka wĩra nginyagia mabataro mao mothe mahingio na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Council of Governors is a problem in this country. They have to sign our CBA and they have to implement. We will only go back to work after the CBA has been implemented. Wita bũrũri tũrabatara change. No nginya tweherie atongoria arĩa maingĩrire ho nĩ ũndũ wa nda ciao. Rĩu atongoria makũhota gũtũthikĩrĩria, atongoria makũrora maũndũ ma the common mwananchi. Koguo thirikari ĩtwĩcirie ũrĩa ĩngĩtũteithia tũheo mũgũnda ũyũ. Onokorwo tũgwaka nyũmba cia tũthũnũ, twake tũthũnũ tũu tũtige gũkombora. Wazazi na wahimiza tafadhali to make sure mtoto kona birth certificate. Si ati saa ile mtoto amefikiwa kuitishwa birth certificate ndio unaanza kukimbia. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Kanjũ ya magavana nĩ ĩraheire namba nene ya Kenya arĩa meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Ahmed Abdullahi augĩte wĩyandĩkithia ũcio nĩ ũtigĩrĩire a Kenya aingĩ nĩ marahota kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ matũra-inĩ. Oho augĩte thirikari cia matũra nĩ igacĩrithĩtie ikĩro cia mathibitarĩ kuona nginyagia rĩu namba ya itanda mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 2.9 harĩ igana na kũrũgamĩra itanda 47,000 oro rĩrĩ nacio itanda cia arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana. Ihinda-inĩ rĩu no atongoria ngwatanĩro ya arigitani a gĩkĩro kĩa NAS gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magithĩtie kĩene rĩtana rĩa kũmoria macoke wĩra kũrũmĩrĩra watho wa igoti makiuga magacokereria wĩra hĩndĩ ĩrĩa mabataro mao magatangĩkĩrwo marĩ mothe. Arigitani acio marokire kũrũrũngana gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi makĩhinyĩrĩria wĩiguano ũrĩa makinyanĩire na thirikari cia matũra ũthingatithio na ũrĩa nĩ hamwe na kwambatĩrio ikĩro hamwe na arigitani amwe kwandĩkwo mawĩra ma gũtũra mũbango-inĩ wa UHC. There will be no negotiation at the county level. Are we in agreement on that? Yes. Are we in agreement on that? Yes. I want also to report that the strike has started on very well. It is very successful, and we are going to be having demonstration to UHC staffs and nurses. Pay them their gratuity. Yes. Then they'll continue working and the nurses will continue working. Council of Governors is a problem in this country. They have to sign our CBA and they have to implement. We will only go back to work after the CBA has been implemented. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte na nĩ ndeto tũgĩrĩtio nĩ atongoria a matũra hamwe na ateti arĩa maramatha iturwa ngũrani cia ũtongoria. Mbeũ njĩthĩ acio makiuga rĩu nĩ mamenyete bata wa gũkoragwo na atongoria makinyanĩirie ikĩro. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa waranĩirie na mbeũ njĩthĩ acio. Niĩ ngwĩta mbeũ njĩthĩ handũ harĩa othe Kenya yarũma mathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka na gĩbandĩ tũgathura atongoria arĩa twendete na arĩa tũretĩkia atĩ nĩ magacenjia bũrũri witũ na mathondeke rũico rwitũ na oho mathondekere mbeũ njĩthĩ mawĩra. Mbeũ njĩthĩ wandi-inĩ itiganĩte Dagoretti ya mũhuro ũmũthĩ nĩ meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ manyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Wandi-inĩ ya Uthiro Thimĩtũ mbeũ njĩthĩ aya makũnyitanĩra na atongoria a matũra hamwe na arĩa marahũranĩra itĩ ngũrani gũkinyanĩria kĩhoto gĩkĩ kĩao gĩa gĩgatiba.
ta bũrũri tũrabatara change. Wa no nginya tweherie atongoria arĩa maingĩrire ho nĩ ũndũ wa nda ciao. Tũgĩe atongoria makũhota gũtũthikĩrĩria, atongoria makũrora maũndũ ma the common mwananchi. Hamari twangetwo Ngotho wa Kimani, ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Gĩtũmi gĩa kwĩyumĩria mũthenya ũmũthĩ nĩ kũ-insist mbeũ njĩthĩ tũthiĩ na mbere kwĩyumĩria kuoya kura nĩguo tũkorwo a gũthondeka bũrũri witũ, tuthurie atongoria arĩa tũrenda nĩguo tukona rũciũ rwega. Kwa majina naitwa Hana Imali na mimi ni mkazi wa hapa Uthiru. Nimeamua leo kujitokeza, tunasema tunapiga kura ili tujue tunaenda wapi, tunaangalia pia mbele, katiba mbele na wenzetu wa Kenya wenzetu. Ni weruteri uria togeirwo ni wakiri Steve Bogwa na uria uramatha giti kia ubunge Dagoretti ya Muhuro agitianiria uteti wa ciama na kuga muingi niguo ri na ugia wa mwisho wa nuka marugamirira ite-ini ngurani thiini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Undu munene muno uria tuaga matua ni muingi tondu muingi niguo wina kura niguo decidaga ugucagura mundu atia na nikio turamahoya ona rita riri mathurime andu aria mararugama tokia matu tondu menye tha ingi no igue bathi ikiugiririo ni igiro na andu angi kuri mwethe matabanga kuri hagina fair angi ni mikora maingirire gu pickpocket andu so nikio bado no mwaka ona aria maraingira abiria ciama cenyewe cimathurime muingi naguo uheo kanya ga kumathurima nigetha ugithio kia ballot ndugoke niki kuinerwo karwimbo ataikia thuti agaikia ki ari na mucio wotuginotana Inoro FM kuma wadine ya Uthiru Ruthimito Dagoretti ya Muhuro kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ene cia mugunda wa Kasarini uria ukoragwo tauni-ini ya Kiambu ni macakaite marihi ma ciringi 35,000 iria maretio niguo magairwo gicunji kimwe kia mugunda ucio na maheo taito ciao. Mugunda ucio uria ni wa eka makiria ma 500 ukoretwo na ngucanio na nginyagia gutiri kwamenyekana wega ene mugunda ucio kunania kuria amemba acio meyumiritie ro riri mugunda ucio ukoretwo ukigayanio na gwikirwo itoka njeru. Ni mwandikitwo Charles Gikunga wa Kariuki umurikite makaya ma ene ciacio. Ene ciaci makiria ma 300 aria maugaga nio ene mugunda wa Kasarini uria uri Kiambu marenda guteithio niguo magayane mugunda wao wa eka makiria ma 500 na maheo title deeds ciao. Yacio cia mbeca nyingi tutangiciona ithu tondu we araiganisia cia guthima mugunda acio cia kuthima mugunda ri yu tie na mbeca tungiona tari unire ndi wira ndutaga. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro yao Simon Ndegwa marakaya ni marihi ma iguru maria mararihio ni mathurufia aria mahetwo wira wa gwatura mugunda uyu hamwe na marihi ma kuruta title deeds cia mugunda wao. Kwina marihi maretu aciari na marihi manene ma title process na stamp duty aciari ni maremereirwo pesa ici ni nyingi mutongoria witu uria wihori mugathe izo tu squatters mugunda ni urutairwo wira ni mundu uratuteithia na agatuwira mugunda witu wiho na ni ikirite on the cloud pati marihi nimo maraturemerera. Riu marenda thirikari ingirire na kumateithia kugayana gicunji kia mugunda uria maugaga matigeirwo ni muthungu uria marutagira wira wa kahua na mahurukio thabari ciao cia gwetha uikaro wao kana magiturihire na tukijite handu wa gwaka ni ndataro ria thindikite ni undu wa mugunda ucio kuma hindi iyo kuma hindi ya Kenyatta nigetha tani mugunda no ni title icio mbeca icio turero tukurutari no ucoke woyo na title iyo ugitware bengi ugikwamberwo mbeca nigetha hote kuriha ki hote kuriha ki urenda. Koguo thirikari itwicirie uria ingituteithia tuheo mugunda uyu onoko tugwaka nyumba cia tuthunu twake tuthunu tuu tutige gukombora. Mugunda uyu ukoretwo na ngucanio iria itemeire magoti-ini makienda guteithuranwo riu makienda ministry ya migunda kuingirira niguo kunina macira maria makoretwo kuo na magayanio mugunda wao na kihoto kiao kioneke. Tunengerwo mugunda itu na kihoto na tuneo wi wothe kuneo na hau thutha no gothe na cira menaguo meherie cira igoti-ini uguo maigire. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kuma kaunti-ini ya Kiambu tuthie kaunti-ini ya Kajiado kuria ikaria matura matiganite mwena wa Ngongu kaunti-ini ya Kajiado marahete gukinyeria motungata ma kuheo ibande amana wandikithia wa marua ma guciarwo kana birth certificate matura-ini magwite kwa ihinda iraya matoire mohaga thabari ndaya guthii kumatha motungata macio kura riu maurĩtwo mũrigo ũcio na tondũ mwandĩkĩtwo wa Cuka wa Kiaria aratarĩria aikari acio nĩ mathingatĩte thirikari ĩcũranie kũmatambĩria motungata macio ona hakuhĩ mũno nao matũra-inĩ.
Aikari a Mathare Ngong'o gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matũgĩrĩtie motungata ma ũheani wa birth certificate na wandĩkithia wa ibandĩ marĩa maheanĩtwo gwa thikũ ĩmwe mwena ũyũ. Aikari a gũkũ maugĩte nĩ motungata mamateithĩrĩirie na njĩra nene amu ona thengia wa wabici cia motungata maya gũkorwo irĩ Ngong'o, gĩcunjĩ kĩnene kĩao marĩ na mĩhĩnga ya kũmakinyĩra. Na siku ya leo nafurahia kwa sababu kuna kitu ambayo ilikuwa inasumbua wazazi, na hiyo kitu ni birth certificate, na hivi leo wameweza kulete mashinani na ninawapongeza kabisa kwa sababu wamelete huduma mashinani. So leo wameweza kukuja hapa Ngong, Umoja wako hapa social hall, wanapeana birth certificate kwa mtoto kuanzia 0 to, yani mtoto yeyote ambaye hana birth certificate. Hawana kiwango ati kusema ati huyu mtoto amefikisha hii miaka. Ni mtoto yeyote ambaye hana birth certificate na akona notification, haswa zinaangaliwa sana. Ni hata kama akona miaka 20 na akona notification hajachukua birth, huyo anapewa birth certificate. John Mulwa na uria ni umwe wa aria maharĩrĩirie mĩhang'o ĩno augĩte makinyanĩirie mĩhang'o ĩno kũrũmĩrĩra kĩrĩro kuma kũrĩ mũingĩ. Nahimiza wazazi, kama mtoto hana birth certificate tuache kuongojea, kwa sababu saa hii mashule mtoto kuna ile grade inafika anaambiwa hawezi enda hiyo grade akiwa hana birth certificate. So wazazi na wahimiza, tafadhali to make sure mtoto kuna birth certificate. Si ati saa ile mtoto amefikiwa kuitishwa birth certificate ndio unaanza kukimbia. Saa hii huduma imekuja mashinani karibu na wewe, na wenyewe wamejitokeza. Nahimiza kama kuna wengine ambao hawajachukua, tuko hapa leo, kesho tuko hapa. Gerifotera Inoro FM kuma Mathare Ngong'o, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka Wakiarie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Muthia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩguo megwatĩra ũgĩ wa kũmateithĩrĩria kwĩyandĩka mawĩra. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo makiuga wagi wa mĩeke ya mawĩra batiĩ kũhĩtanwo naguo na njĩra ya kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke teo ya mathomo ma kothi cia moko. Na maya mokĩte oro rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria bata wa kũgacĩrithio kwa mathukuru ma kothi cia moko nĩguo makoragwo makĩhĩmbĩrio nĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Wacuka Wakiarie atatirihere na riboti ĩyo. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtio mahĩmbĩrie kothi cia moko amu ihinda-inĩ rĩrĩ irĩ na umithio mũnene hoka nĩ woni wa mĩeke ya mawĩra. Makĩaria marĩ mwena wa Kitengela, Kajiado ya irathĩro, amwe a arĩa makoretwo makĩheana kothi ici kũrĩ mbeũ njĩthĩ maugĩte makinyanĩirie maya kumana na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo matarĩ na mawĩra na amwe ao kũrika mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia na njohi thumu. Sasa venye tuliingia kwa mtaa tulipata kuna vijana pia wenye hawana kazi, walifutwa wengine kazini, hawakuwa na makaratasi zenye zinahitajika pale kazini na wakashikwa na depression, wengine wakaanza kuingia kwa hizo dawa za kulevya, na tukawahimiza sana kujeni mfanye hizi technical skills ndio ziwasaidie zaidi. Na kwa sasa tunaona ukiingia kwa ile mtaa utapata vijana tofauti tofauti, wengine wako kwa drugs, wengine walikuwa kazini wakadrop, wengine walikuwa na familia na inawaweka chini zaidi. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya maugĩte nĩ mamahũrĩte njeki na njĩra nene na ũguo makiuha arĩa angĩ kũhĩmbĩria mathomo maya. Nahimiza wafanye courses za mikono, kazi za mikono, kwa sababu siku hizi ajira iko kwa wingi, but mtu akifanya courses kama hizi anaweza saidika akienda kule nje. Mimi since ni join nimelearn more about story na gari, so far so good. Saizi naweza fungua engine na gari, naweza fanya bodywork. Hapo kitambo since nimalize form 4 sikukuwa na, otherwise nilikuwa nimesema story ya shule so over, but saizi at least nimeona matumaini ya maisha. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka Wakiarie. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 1.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ.